Prani yo makiria niwe winayo thaici muthenya wa umuthe thangi muno makiria ni no gutemana miari na ngwira gutemana miriti gutemana ruhina kire ngoro gitigire gya kihota na koguo na korona ngire na ndeto icio ri gutire mundu ingiteithio na nikio ngwira ndugakire na iria we national reciria rya kundu gakire naryo ona no utwire we urona ati iguru regie ndeto yo na miari yo yothe na ndawa ngona ngadie shenge mutinjethereza kari tondu ndiona day live ndiamenya niki ndiona day live umuthe na dina bado sinegugurite koguo chamu ni agukindorera nigetha ndigakirage andu makindora kole thini wa Facebook live agacoka ngakora gutuma data kubeshikana kushikana. Okay, mitambo igithoreka na nigetha tukorwo tugikimenya tugithie live nigukorwo ngimutambura no mundu gwitwo Gikonyo thoko ya Kayole ni ndakuona wi mitambo-ini thengio muno makiria na urakinjira wagati urejera tiriri ati morning maina ke omo tune and watching Kameme TV from Kayole agatwathire guthura iriyo neteo na iteo we ni wandika Gikuyu wega by the Gikonyo agatwathire guthura iriyo na iteo tukirianiria we ni Gikonyo oiganie tini tondu Gikonyo kwa sana amenya ni athiite guthurana kuri tene muno makiria ni ndiwe we uhana atia ni tondu actually president ni amuririkanirie ni tondu enyu mukomo kiuga atia anga wanu araugire aiko kuhinde mwanagia na munyaka ni thaici ni tondu mutire mwage na president muthomu toria mwinake muthenya wa umuthe yani athomete agathomororokia iyo ko ni kuri Gikuyu kiu kijana mwalimu ni agutwira kana ni kuri Gikuyu kiu ati ugathoma nginyo ngaigua ni werwo riu haha my friend no don't struggle again tigana kio riu ni uthomire muno araugire ko riu ena retogwo ndagitari na araugire atugite mubunge miaka 15 kuguru ararehire arakombainire for 15 years akoretwo ari mubunge aracoka aroka aroiga for 10 good years akoretwo ari deputy president eno miaka 25 arauga munafikiria sina plan nieti ni etaka ni president ile tiru tororagia amwire muturanire miaka iyo yothe na mucoke muturanire githomo kirie nakio ni hau ndi kwaria ile tu orerirwo tajira by the way kana you agree with that we Gikonyo do you agree with that githwe ko ina kamacaria urajira andu akuria kwanyu kamacaria mathioya marahuke na kamacaria ndi kuwi na tigo kumenya kwirirwo ni guthie thagio Charity Njeri wa Maua aroiga Maua town ni turugamirĩirwo wega riu ni ndaingira thini wa Facebook na mundu gwitwo DJ Kaboko 254 aroiga ekore engineer na twichonjo Karis wa number 10 na Kosovo gitawaini ni twarahuka wega na family yakwa arahura mashabiki mothe na ninyonaga herwe boro-ini irwo Kosovo ithu tuguo mundu gwitwo Kezia Gitau thengio muno makiri ndakuonoro nawe na githua koina wa kamacia no ndamuonoro ringi ni guthoma ndumiri cianyu reke nyambe hiuke kuria nigetha mundu gwitwo tiriri nyambe nguririkanie ni tondu wa ithuĩ ni by the ngũrĩire kuria Mĩrang'a kuria county ya Irang'a na ni twakamaga ng'ombe ni tondu twarĩithagia ng'ombe Dani Wadu ni ndakuona thayo muthuri thengio muno makiria gatano mweri 8 kana tariki 8 mweri uyu we 8 koguo hau niho tuonagirwo tariki na mweri we 8 ni tariki na tariki 8 kambuni ya Pwani Oil ni gakorwo gicera itura ria Kanjuku gya Cumi Gathiga na Kindiga mwena wa Githunguri niguo makorwo makinyitanire na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega ati ona ndingihitha iria yani ni tondu kunyororoka ni reigwa ni amithatha uria kwagireire we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite guguteithia thiini wa urimi waku na Jumaa tariki ni 8 mweri uyu tukiri kuria Kanjuku Gacumi Gathiga na Kindiga nikuo magakorwo makiambite hama uguo ni ati
gukionera ri ni kwega gukira kwiragwo thie wikinye nigetha kiurio gikorwo wi nakio ukorwo gikiuriria oro hau ngatho cia mwanya ndikwenda kwaria muno ni tondu ni ngwenda gatwari ici cia degree na ici cia PhD na ici cia miaka 15 na okay ni tondu ici Ruto arakiugire ni tugukorwo tugigicirunga ndoka mwena uri ungi John wa Kahedimen arajira mitambo-ini muno makiria nake Michael Thuku arajira Juja tuko sawa thengiu muno makiria na Juja iko Juja mbere ya Ruiru Chamubara ni athondekirwo Chamu ni director wakwa kwi hindi matangi makinyaga manogete okaga wira ngona ni muno no theci agati muno okay mauru ti mauru okay reke nyambe ni nguka nithiete handu ndenda guthi mwena uria kahua kanungite wega Sabe nguthaga ngunda ikai nigetha tukorwo tukaingira thiini wa ngatheti-ini citu tondu ndona kwina maundu maingi by the way tiga riu maya ma degree na PhD kwina mangi maingi matari marigirie na itikira kunyitana na nginya irikigera thaa 4 cia rucini umuthi tukorwo tukiaria maundu megie siasa kana uteti na utongoria ni tukorwo tukigario na maria makoretwo magigithie na mbere na gukigariura uririkane tuguo ndakurikana twatigia thiko ithatu tukinya muthenya uria wa githurano ni ati uguo ni kuga twatigia miaka 2 na thiko ithatu tuthie ndebe-ini tombe turatherera ni ndiracoka kabaciarika
ndacokereria na ndokera nigetha tuingire mwakwa imwe thiini wa ngatheti-ini citu thengio Mary Hector na ni cokete gukoma we Mary Hector we kaĩ gaturi kugeire heho muno kana ni atia ati umuthi njarahurira ikari othe aikumbo mahua-ini na jeshi othe a nduthi Kaweru shopping center othe manjirire ngugeithie thengio muno makiri ndamageithia na Akaweru makigeithika uyambate hau mugeka ugeithia cio mugeka coke uthie waka mama umangeithirie ukimere tukirio fiti no tukinyitireire bururi kijana wa mwalimu in the studio no tugoro tukiandia nake na tugoro tugitirithania nake thiini wa ikire kari ria njuke muhongairwa ni tondu maundu ndakwira maria ndirakiona ndaigwira gutigukorwo kwina state capture ngaigwa gutigukorwo kwina system ngaigwa gutigukorwo kwina so many things no ni ati gatheti ya paper there ni ratwira uhoro wigie system ekwo kuri andu makoragwo magiathana turerwo Ruto tiwe wathanaga Kenya tindi ndio igane gatheti no mbere nene kijana wa mwalimu namna gani asante sana karibu sana thank you oya twambe tugeithie muturoreri wita mugeithie haha turi guku Kenya kuria diaspora diaspora aria maratwirora online kuria Facebook na aria maratwirora YouTube na X online mageithe kiothe na tukimahoere muthenya mwega na marime gukumia ini ucoke wa mukire ngeithi ciao he andu marauga atiriri ni Harambee Star ni rakihotire DR Congo 1-0 milioni iria ingirire milioni imwe o mundu muthaki riu marauga atiriri 1 goal to marahotire na nguru imwe 1 million 1 term no maitwarane no maitwarane 1 million 1 goal irari niria mbere mubira muthako ucio guthakirwo Kenya wa CHAN na marahotana niria game ya kwambiriria marahota koguo ni timu ya mbere marahota na nguru imwe na marahura nguru imwe na maraheo milioni imwe o mundu me 42 players matikire na 42 million ni rero 1 goal 1 million but 1 term ona guthi atia no reke ndimwire tumukiuga 1 term uyu murera 1 term aramwirire mutikagia na mutongoria ungi ohana take riu hau ona ndikwaria muno ni tariri we mwanafunzi we tungira kigerio na we andikira ciuria wacoka wewe mwenyewe weyandikira anja na we makira wacoka wehe score weira riu we wahitu ahituka ndu mwiri eragwo ate itaga njoko uyu ni mwiri na ni meraga mundu ndeyugagira ngemi atiri ona gutikihoteka ndungihota kwiyugira ngemi mundu ni actually kugirwo mundu wagirwo ngemi na kuri hindi ndakwirira haha atiriri na ndingitigira kuga uguo nginya mitambo-ini Ruto onage muge wa njata gutiri mundu thiini wa Kenya muge kumukira no but andu efatha gwitigira na nikio hindi ingi twiriga kwirwaga guku kamehemehe ni magitwita uguo ati guku andu ni 80 taru ona ciugo icio itaniarite kanua gaku ri president ira mwenyewe ni uraugire ni muge araugire we gutire kwagia na mutongoria muthomu take Kenya ndiri yagia na mundu wina gutire twagia na president wina PhD gutire kwa president na PhD na arauga namba 2 we ni onete haraya ta giraffe ta Moi na agacoka agathondeka economy ta Kibaki tini muthomu ta na agacoka riu he plan mari nayo na Uhuru na niyo ara implement koguo we ri ma president maya mana amaturaniire uguo niwe we akare maturaniire uguo are mbere ya na nitakugeria aragire kuga atiriri president yayo theri matukanio maria na ni ndimakirite niguo raugire na tarure na ni ciugo ciake tutanatarire ta icio muno ri tugira gatheti nguhenge andu diaspora mario kuo by the way niki kai mariganire wanyoike waku mwari oda ari okuo kindu kiria itari ndiramenya ni kana enda apu Kenya kana ni arathire DCP kana akiri third force tugucera na kuu turia murenda turia murenda ni mwega ni maugaga uguo wi mutenderuka undu ni maugaga uguo kwacoritwo na ngima iho ya brown ni maugaga ni mwega wamukire ngeithi ciake ni ndamugeithia no coke wamukire cia Karoki Gerald
nĩ aranyandĩkĩra kanjĩra ĩyo ni baroko pale Ola Energy Ola Energy 24 mena kawĩra karo kawĩra na wamũkĩre cia mbuthi ya taxi ya Reza Mbezi na kama wa Texas kinyozi harĩa 87 aranjĩra marĩ o hau na Wairimũ no maratunya andũ njuĩrĩ ni mũndũ kona mũnyaka bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ta Kama tondũ hana rĩrĩ mũndũ endagia irio no nginya andũ makahũta no nginya rĩu njuĩrĩ no nginya tũrĩthi kũmĩneana na kũu ndaĩragwo ndĩiganagia kaburi keragwo gatiganagia na mwaki ndũiganagia ũguo wahingũra ũhoro wa irio no ta njuĩrĩ onayo ĩtindaga ĩgĩkũra Kama hau rĩu tũthiĩ ngathĩti-inĩ ici citũ tondũ hena maũndũ ndona tũingĩre ngathĩti-inĩ ici na maũndũ maingĩ he maũndũ ndona haha ũguo ndauga atĩrĩrĩ na situlioambiwa system hakuna no ndamĩona ĩkuo ta nĩ twambe tũthira no gĩthio nĩ Eric Batika wa Naivasha mĩtambo-inĩ mũno na niĩ ndiramenya rĩu nĩ tũkwambia kũhũra andũ faini tondũ wa gũkoma mũno ni tondũ nona rĩu kana nĩ gũceracero nĩ kwandĩka ti gũkoma nĩ gũceracero nĩ kwandĩka nĩ tũthi ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe nĩ tondũ mayao ti kwega mayao nĩ kuga atĩa kijana Mwalimu tondũ kwĩ andũ mehĩtaga tondũ rĩu nĩ njokete kuga mayao mũno ndiramenya nĩ kuga atĩa no ta kuga mayangai wakiuga mayao yao no ete mayao no kugwĩragwo nĩ kwĩhĩta you are swearing nĩ kwĩhĩta ũrehĩta no ti kwĩhĩta kũrĩa gwa gũkĩoya Bible na igũrũ aya tũthi ngathĩti ya People Daily na tũkwambĩrĩria na ndeto icio ngũgũtarĩirie abotige na ici cia music festival nĩ tũgũka o kana twambie cia Chan no twambĩrĩria twambire cia Chan na cikaratathi ka namba igĩrĩ Chan 2024 Kenya's time to shine as it beats DRC Congo 1-0 ĩyo nĩ kuga one time ĩyo nĩyo 1 goal 1 million one time na ndeto nĩ nduka tondũ mahala maranja ndĩmĩethe ndiramĩona maranja ndĩmĩethe karatathi ka namba cigana page 18 18 nĩ sawa nĩyo nĩ ngona harika gwĩcirio na no tuge atĩrĩrĩ nĩ wega ũguo tũragire chance ya kũhost ona gũtuĩka tũtirakĩhost tũrĩ ithuiki ona tũtirĩ no wega tondũ nĩ mũbira mũnene mũira AFCON ĩgĩũke koguo no kaũndũ kega nĩgetha nĩ ta mũkũ ngwĩciria matigũtũthumbũra rĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ rĩu ta kĩrĩa ta Tanzania kwĩrora mũbira ũcio na Uganda nĩ magũthumbũra andũ amenya rĩu nao ngwatanĩro East Africa nĩ Uganda nĩ kũhũthahũthũ gũthiĩ Uganda nĩ kũhũthahũthũ gũthiĩ Tanzania haha Suluhu nĩ arareka atĩ ona nĩ augaga nĩ gũtũingata Suluhu nĩ aromia kĩongo kidogo nĩ ũraririkana by the way ona hĩndĩ no matha mathiĩte kũrũgamĩrĩra Kĩnduricu na makĩigwo airport mathaa na magĩcoka magĩcokio acokirio na mũciĩ atĩ back to the sender nĩguo muga ĩtagwo RTS return to sender atĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩgĩra kĩndũ ũcoke ũrealize gĩtinakinyia ikĩro iria ũkwendaga gĩcokerio ro gũcokio RTS nĩ return to sender rĩu kũrĩa Tanzania ndũĩ ona nĩ marauga nginya kwĩ mawĩra tũtangĩruta no menye tũkiuga kwĩ mawĩra tũtangĩruta Kenyans kũrĩa makoragwo me very industrious nĩ andũ marutaga wĩra no menye ũkĩaria ũhoro wa Mũkenya rĩ ona Mũgĩkũyũ ndakĩrĩ o hau na hĩndĩ ĩyo andũ a Tanzania maihũire gũkũ marendia njogo nĩ marendia crisps no ithuĩ kũrĩa tũtingĩhingũra saruni no Kenya nĩ twĩtuaga andũ ega mũno we welcome everybody ona tũtirora nĩ policy itũ ya nana line rĩ ngwĩciria nĩwe ĩtũgiaga atĩ ithuĩ tũtikoragwo twĩ aligned na west kana east rĩu tũikaraga twĩ haha Madanga Gĩkũyũ kĩega nĩ Madanga kana we nĩ ũtaganĩirie nĩ ta mũndũ ũrĩa ũkoragwo kanitha mwena ũyũ na ethĩ mwena ũyũ nĩ tereko atĩ wĩ mũhiũ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro ũhana njagatha ndaigua nĩ Bible nĩ mũromi kũguũrĩrio ithatũ na kiuge no ũtarĩ mũhiũ no ũtarĩ mũhoro ũgatuo ũkaigua kanua-inĩ ka Mwathani nioko kabanduo kanua-inĩ ka nayo njagatha ndĩkĩragwo ndĩrĩ rũa-inĩ ndĩrĩ nyama-inĩ ũhana kĩ ana njagatha rĩu nĩ twagĩrĩirwo tũtangathe msimamo rĩu rĩ tũmenye kana andũ aya nĩ tũratrade nao kana andũ aya nĩ tũrateithania nao na angĩkorwo gũtirĩ gũteithania tũrateithania nao ona to magĩtweherere rĩu rĩ Chandho ĩrarĩ mũno ya ira nĩ njũĩ nĩ maramĩtenderirie mũno rĩ ĩna ũhotani o ũguo ũiga rĩ
andå aitå mahota gå tongera haha nä njega nä practice tå reka ya AFCON na AFCON na no menya ona twathie te AFCON andå magå tuä milioni yakå to gå kå tondå tå karatathi kana mbaitha tondå nä tå rakä heo indo twakiheo indo milioni nä ĩmwe ithuĩ ndũga nĩ ĩmwe nä ĩmwe aya tũcoke karatathi ka namba ĩmwe tũrore ici cia music festival nĩ tondũ gũkũ kwĩna mathĩna kwĩna thĩna tondũ na mbeca gũtirĩ haya tareke twambe tũthiĩ nĩ tondũ tũciraga atĩ na Gĩkũyũ nĩ mathako no tuge nĩ mathako ma ciana kana monanio ma ciana nĩ macindano ma nyĩmbo karatathi ka namba ĩthatũ na Chamũndũ kana nĩ ainaga kĩndũ nä gå twä ra ndiå kana nä okay tũthi kana namba ithatũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ macindano maya na tũgakĩrwo na ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ngwĩciria nĩ ngathĩti ya nĩ ngonete ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ na mbia kwĩna mathukuru matekũthiĩ thĩinĩ wa macindano-inĩ maya tondũ na menye mbeca ici nĩ itinagĩrio harĩa capitation-inĩ igatinio makanengerwo atĩ nĩ cia mathako na ndiramenya kũrĩa ici kũrĩ mathukuru marĩa mũno makĩria mathukuru ma western at start with melodies from Agĩkũyũ, Tharaka and Meru folk dances nicio cirakĩdominatire the first day of the 97th edition ya mekũrĩa Meru na nĩ wega ũguo tũrama expose to the national stage na tuge atĩrĩrĩ ona gĩthomo kĩrĩa kĩragĩthomwo thaa ici rĩ ndũĩ kĩratest maũndũ mau mothe atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhotana na ũhoro wa sports na arts ta ici tondũ arts nĩ kũrĩ performing arts nĩ kũrĩ fine arts na maũndũ macio niĩ ndainaga no warĩ wa drama gũkũ nĩ kwao icio traditional icio nĩ ciaremire na ndarĩ metagwo soloist mũndũ ũrĩa ũkuoyaga soloist nĩ ndarĩ ũcio nĩ wakoe lead na ndarĩ kamũndũ okehoekega nĩ ndĩraimagine ũrĩa waiganaga nĩ ndainaga we tuma sing game rĩu twathira niĩ ndainaginya sing game ngĩcoka ngĩkinya harũ ngerwo mĩaka ĩrĩa yarĩ ma sing game rĩu ngĩingĩra gũkũ rũgongo kũngĩ gwa solo ndarĩ mũini ngũthi nĩ icio nĩ ciaremire ndakora mwena wa debating ngwĩciria nokĩo tũkĩhotaga gũkĩdebate nĩkĩo ngwĩtaga nawe rĩu na ikĩo no iguaga nĩ bagabaga nyingĩ no school fees ndĩakiurire ndiorire na ingĩkĩrwo nyĩmbo nocio ciatigara rĩ ndingĩkĩremwo nĩ kũina na rĩu haha nĩho twĩraga thirikari atĩrĩ rĩu ta rĩu ciana ici rĩ cigeretie nĩũĩ nĩgetha magakinya Meru ngwĩ kũrĩa mambĩtie nĩ ũririkanaga mwambagĩrĩria harĩa thukuru mũgacindana kũu thukuru-inĩ nĩgetha mũgathurwo the best mũgatwarwo hau sub county mwatwarwo sub county rĩ tiyo ĩkĩrĩ constituency mũgacindana nĩgetha mũthiĩ county mwathiĩ county rĩ mũkerwo mũthiĩ regional rĩu county cigana ta rĩu akorwo nĩ central region mũgathiĩ mũgakĩhota nĩgetha mũkinye national no amenya nĩ wĩra mũrute mũingĩ mũno na arimũ nĩ marutaga wĩra mũingĩ na ndĩronire marongereirwo ciringi magana ona ndikamenyete atĩ mwarimũ wa primary rĩ atĩ kwĩ ũrĩhagwo 31,000 agacoka agatinio pay kwĩna ũngĩ no aheo 20 ngaki nginya kwĩna 20 kĩndũ ina tũnini mũno aheo 20 something na tũtitĩte arimũ ona tondũ twĩho na nderetwo nĩ mwarimũ arimũ rĩ mbeca icio nĩ nini mũno rĩu ũngĩkorwo wĩna 60,000 ũrutwo nuthu yacio cithiĩ SHA na pay na kũrĩa atĩrũga 60 wĩna nĩ wamenya rĩu no wambie ndakwĩra 30 primary ĩni uga 30 ũguo watigia 15,000 ũngĩkorwo nĩ ũgũruta gacako rĩ na waruta karũni rĩ watigia kĩ ta njĩra na 10,000 kana 9,000 9,000 maina twĩrane rĩ ũngĩingĩra handũ ũguo wĩke shopping rĩ Nĩrauga shopping no menya ndũrĩhĩte mũirĩtu ũrĩa mũteithanagia nake nyũmba ĩyo yaku mũrĩhĩte tondũ menya ndũtindaga rĩ no nginya ũkorwo wĩna mũndũ ũgũteithĩrĩria wĩra ũcio koguo ndũrĩhĩte mũirĩtu ũcio kinya ndĩreyũririe atĩrĩ arimũ marĩhagwo mbeca nini atĩ hena kothi rĩrĩ ibatiĩ gwĩkĩrĩrwo no itiĩkagĩrĩrwo he maũndũ mawĩra merĩ matatũ ũguo ingiuga niĩ wa mbere nĩ mwarimũ mwarimũ ndakoragwo arĩ failure mwarimũ nĩ wathondekaga president githĩ tikareti yana kĩrĩa nĩ mũthomu nĩ tondũ wa mwarimũ nĩ tondũ nĩ athomithirio
na andũ arĩa angĩ nao nyonaga magĩrĩirwo kũheo that maybe gwĩkĩrwo endi taru kothi ya jeshi na borithi mahinda mararĩ horoneka tarĩ andũ arĩa magwĩte ndũĩ makĩoya gwa D Maina rĩu nona ũngĩigua atĩrĩ wĩ ndũkamakeni ũgathiĩ jeshi na wĩra ũrĩa ũrutagwo kũndũ kũu andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũtĩo mũno nĩ wĩra ũrabatara andũ acio maheo makuona dignity ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria ici nĩ tondũ rĩu tigane orĩ tũtingĩkomaga tũkarĩkia nĩguo rĩu tũngĩiguago tuthu ona threats iria iroka rĩ no matweheragĩria nĩ matĩo andũ acio na nĩ tugaga atĩrĩrĩ onakorwo kwĩ ũmwe ũtarĩ mwega tarĩ borithi-inĩ rĩ arĩa aingĩ nĩ wega nĩo marutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na wanamona andũ acio nĩ matĩo takĩtwo nyambe nĩ marikanie ũhoro wĩgiĩ waki wa mĩciĩ tondũ rĩu no menya no nginya tũgethe ũtũũro nĩkĩo tũrauga ũhoro wa gũkoma mũndũ akarĩkia na tukiaragia ici na tũgithiaga na mbere na ngathĩti-inĩ citũ nĩgetha tucoke karatathi ũnjoke karatathi ka namba ĩmwe ndĩrenda twake ũikaro nĩgetha ũgĩe na harĩa ũngiuma we kana handũ haku na rĩu kwĩgĩra na mũciĩ wa kĩrĩu nĩ kũhũthĩtio mũno wenda kũmenya njĩra njega ya gwaka mũciĩ na kũũgemia na njĩra cia kĩrĩu Kameme TV nĩ marĩkũrehagĩra tabarĩra ĩrĩa rĩkũheaga maũndũ maya mothe tabarĩra ĩno ĩretwo twake mũciĩ waku ĩrĩgũkinyagira mũthenya wa kiumia thaa 2 na thaa 3 cia ũtukũ na ũrĩcemanagia mũtabarĩri wĩ gatũ nĩwe Nancy Muthoni agĩkuonia njĩra mwanya mwanya cia kwĩgĩra na mũciĩ wa kĩrĩu ona wĩ kũu diaspora rĩu nĩ ũkũgĩa na ũmenyo mwega ũkũrane makinya marĩa ũngĩkinyũkia na nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kwĩgĩra na mũciĩ hapo sawa tũkĩgĩa na mũciĩ mwega handũ ũngĩta hako nĩ tũcoke karatathi ka namba ĩmwe tume ici nĩ cia macindano ma nyĩmbo na niĩ ndoiga ndarĩ mũini njorua nĩ ndainaga mũno makĩria rĩu twĩ kũrĩa thukuru wa mũthingi na ngwĩciria no kĩo ndagĩrutire nginya taaluma hapo niĩ ndĩreirwo kanitha-inĩ actually ndĩretwo na ũini na gatarama aya nĩ mwahũra gatarama niĩ ndarama ingĩmenyite thaa ici rĩ ũkũhotana nayo nĩ twaremwo nĩ twamba gũtiga ũtangathi twambie rĩu kũgoca aya tũcoke karatathi ka namba ĩmwe from hustler hope to people's enemy ndiamenya kĩrĩu nĩ gũtwĩra atĩ president kuma hĩndĩ ĩrĩa president William Ruto akorirwo oya kana ehĩtithio nĩeranĩire kĩndũ kĩmwe gũkĩria ũtũũro wa andũ na haha rĩ nĩho wĩiguaga akiuga ũhoro wĩgiĩ gago subsidize yaga production something like that augire atĩrĩrĩ wendage subsidize consumption yes no subsidize production tu subsidize fertilizer nĩgetha ũgĩciarithie no wĩka na fertilizer gĩũka gĩkĩ okay no rĩu aingĩra ũguo nĩ kwarĩ na maũndũ mahutĩtie bũrũri na njĩra nene mũno makĩria tuge karatathi ka namba ĩmwe Chamu director nĩ tondũ kwarĩ na kĩndũ kĩretwo ũhoro wĩgiĩ mathogora ma indo nĩ mambatĩrĩte na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mathogora makinya ma maguta ũhoro wĩgiĩ unemployment ya mbeũ njĩthĩ nginya thaa ici rĩ nĩ ndeto tũtangĩmĩaria people ndĩrĩ karatathi ka namba ĩmwe thiĩ hau okay hau nĩho tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ nginya thaa ici nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na ũmenye Ruto augĩte atĩ mathirĩ maya nĩ makanyihanyiha agĩcoka aroka arakomba maingĩ mũno by the way kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo haha nĩ rĩrĩ president nĩ eranĩire maũndũ maingĩ mũno na andũ arĩa mamũthurire marĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ maũndũ nĩ megwĩka atĩ nĩ mekũgarũrũka agĩcoka akĩmerĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ nĩ ya mũndũ ũrĩa mũnini ũyũ etaga hasra nĩ ya mama mboga nĩ ya mũndũ wa mugogoteni mũndũ wa hurumbarũ mũndũ wa mĩako mũndũ ũcio mũnini nĩgetha eke atĩa eke ambatĩre nĩgetha mũndũ wa mugogoteni na baithi na hurumbarũ rĩ at least mũndũ wa hurumbarũ agĩe na baithikiri mũndũ wa mugogoteni akĩgũre gatuthi mũndũ wa baithikiri na baithikiri wagĩrwo kwĩna ambatĩrĩte ũguo na akĩmerĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩna nduthi agũre probox nĩ egwĩkĩra mbeca cigwĩtwo Hustler Fund na Hustler Fund ona tondũ yekĩrwo rĩ 68% gĩcunjĩ kĩa 68 kĩa mbeca iria ikombetwo through Hustler Fund citirĩhagwo ciĩtagwo non-performing loans na andũ maheagwo ciringi 500 gwĩciria mũndũ ũrĩa waheagwo mbeca nyingĩ nĩ 3,000 nĩgetha warĩha rĩ ũgacoka ũkaheo na thaa ici andũ no matwĩre kana nĩ maraheo nĩmo kũrĩa andũ meheririo list-inĩ ĩyo ĩretwo atĩrĩrĩ kũrerwo atĩ nĩ failing the hustlers nĩ tondũ kũratuĩka rĩu nginya nyamũ ya Hustler Fund ĩyo rĩ nĩ yaremire haya ũngĩthiĩ mwena wa maguta tondũ nĩ magwetetwo rĩ na ũhoro wa irio rĩ
maguta thaa ici rĩ tũramagũra mbeca cigana igana rĩa 87. Uhuru akiuma marĩ 157. Koguo nĩ mũkuongerereka mongererekeire na hĩndĩ ĩyo marĩ 157 rĩ nĩrĩo tugaga matwĩraga atĩrĩrĩ maguta matiagĩrĩirwo gũkorwo mena goro ũguo na tũkerwo tũtige kũblame Ukraine na Russia tondũ hĩndĩ ĩyo nĩo mararũaga tũtanaingĩra gũkũ Israeli tondũ Israeli manjĩrĩria kũrũa na Iran. Ũguo rĩ maguta matirĩ magwa gũkĩra ũrĩa marĩ na hĩndĩ ĩno rĩ ũkĩaria ũhoro wa mũndũ wa nduthi rĩ githĩ tiwe ũrakĩrwo mũndũ wa bodaboda nĩgetha agathũkũma rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgũra maguta raithi nĩgetha ahote gũtigia kĩndũ. Thaa ici rĩ mena goro na marongererekire na ciringi 9 na no ũkorwo next review no mekuongerereka. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ ariganĩra. Haya ũhoro wa food wa irio thirikari ĩno ya Hasra rĩ maugaga ũhoro wa reduce cost of living nĩ kũgũithia mũtu. Matiũĩ atĩrĩrĩ mũtu tiguo cost of living tondũ cost of living ĩna thitima ĩna maguta maya ĩna indo iria ingĩ basic necessities kana basic commodities na nĩ ciagĩa goro tondũ rĩrĩa maguta mambatĩra kĩhumo naturally nĩ wĩ maũndũ maya mangĩ nĩ kwambatĩra mekaga atĩa mambatagĩra ona tigiti guo wika ũrĩa ũrarĩha. Ta rĩu mũndũ wa nduthi agĩkũrĩhia ciringi 50 gũthiĩ handũ kana 100 rĩ no most likely nĩ hathara arathiĩ. Nĩ hathara. Tondũ maguta mena kĩ ona thaa ici gũkĩrĩ stage iraninirwo cia ta 20 ũkaigua hakuna stage ya tũtirĩ sasa. No menye tene tũrathiaga na nginya ciringi 10. Nginya ciringi 10 nĩ ũkũingĩra ngari. Ta rĩu kuma gĩtarũ harĩa Zambezi nĩ ũngĩrarĩkirio na 10. Na 10. Thaa ici ndũngĩthiĩ ũguo. Mũmbunge wa kũrĩa Kitui rĩ David Boni Mwalika nĩ arokĩrĩra ũtongoria wa William Ruto njĩra nene. Rĩu atĩrĩrĩ atĩ Ruto he promised jobs but there are none. Gũtirĩ. Atĩ akĩhĩta to fight corruption atĩ but it has flourished. Na nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe President Uhuru akiuga atĩrĩrĩ there is a youth bubble atĩ twĩna ayuthi aingĩ mũno. Nĩ ũraririkana last time twarĩ nawe haha nĩ twamatarire tũkiuga atĩrĩrĩ o mwaka nĩ tũraciara ciana milioni 1 almost na nuthu. Na ũngĩmarora na harĩa marauma ta rĩu form 4 ĩrĩa ĩkuma kana ĩrĩa ĩroimire andũ ta almost 1.2 ĩrĩa ĩkuma next ĩkuma the same number. Koguo o mwaka nĩ tũraikia ciana imagine milioni 1 kuma thukuru wacoka twacitwara university ciagĩa na degree na iria cigũthiĩ tertiary kana tertiary schools kana kũrĩa ũguo TVET rĩ nĩ moima milioni 1 nĩ twatũngana. Ũmenye aya maragoma Gen Z na millennials makorwo me makĩria ma milioni 16. Na ũmenye aya ũragweta rĩ na matirĩ na mawĩra na Uhuru nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ problem ĩrĩa ĩgatũnyita nĩ ciana ici cingĩkaga kĩ mawĩra. Tene ta bomu yetereire gũtuthũka. Time bomb nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩna ndagĩka ĩratara ting yetereire ũguo ĩkinyie second cigana ta rĩu thaa ici second cigana cio ndio ona tigarĩte. Haya nĩ tũramoya nĩ tũramaruta na nĩ tũmathomithirie no tũtirĩ na mawĩra. Hĩndĩ ĩno handũ ha gũthondeka mawĩra rĩ nĩ mwakĩoya the experts mathiĩ mauga nginya gĩthomo kĩu kĩenyewe maramaheri nĩ manina. Na nĩkĩo ngwenda tũcoke hau nĩ tondũ nĩ wagweta Gen Z na Alpha aya millennial tigana rĩu nĩ marĩkĩtie mathomo. Na ũmenye nĩ tumĩte nginya Alpha rĩu twĩ bita. Rĩu rĩ twambe tũmũrĩke bita ĩno na Alpha ona Gen Z twambe tũmeherie tondũ Gen Z ĩngĩ rĩu me university-inĩ. Rĩu aya Alpha na bita ĩno rauga rĩ rĩu tũrathiĩ na mbeca ciao nacio nĩ ingĩ makĩria no waga kũmathomithia tondũ marauga capitation rĩ gũtirĩ nĩ marareduce kuma ngiri iria ciaheanagwo maranina. No rĩu Ruto akiuga nĩ kũmũcokeria. Rĩu rĩ warutaga nĩkĩ in the first place acio ũrarutĩire rĩ meha ĩtondũ ona Maraga nĩ nyonire akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ ta muoyaga mweherie gĩthomo mũcokie nĩgetha muoneke ta mũrĩega. Mũkoya ta rĩu mangiuga next year nĩ mekũgũithia maguta rĩ andũ acio no ũmehoke atĩ no ũmahe kura yaku 2027 wamahe rĩ gũgathiĩ atĩa mwena ũrĩa. Na kĩu nĩkĩo ĩyo nĩyo one term ĩrĩa yugagwo atĩ tũtiramenya twauma haha
mwena ũrĩa ũngĩ wa mũkĩra gũgathiĩ atĩa agĩkorwo nĩ mũndũ nĩ amũgiĩte tamu ya mbere araigua taikarĩte mĩaka 10 already mũngĩ muongerere ĩngĩ 5 na hĩndĩ ĩyo nĩ etua nĩ mwe mũgĩ mũno no menya rũgo ũguo ũkĩmenyaga nĩwe mũgĩ mũno ici nĩwe mũthomu mũno na nĩwe ũyũ ũrĩa areka gũkĩra president arĩa ana makombainĩtwo me hamwe maturanĩirwo rĩu ona korwo no gũkĩũhĩga rĩ kaĩ thima tũkiugire mwĩĩria ĩtaga nyoko mwĩĩria ĩtaga nyoko na gũtirĩ kĩndũ gĩta mũndũ kwĩyugĩra ngemi nĩguo tugire nĩ tondũ tũthiĩ Maraga nĩ nguigĩte wa mũgweta Maraga nĩ arario ũhoro wa gĩthomo na tũthi karatathi ka namba 2 Chamo tondũ Maraga rĩ nĩ arokĩrĩra thirikari nĩ tondũ wa university nĩ university nĩguo university nĩ tondũ wa mbeca cia ma university banding no mũtũirie banding rĩu no mũtũrĩtie banding tondũ rĩu na ndĩiguire atĩrĩrĩ na tondũ ndĩiguire atĩ anga president wa nĩ gĩatinio rĩ fige hana atia tondũ ndĩiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwĩrwo atĩ gĩthomo gĩa university nĩ kĩanyihio thogora nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ we ũrenda gũthoma rĩ ũrĩrĩhaga mbeca cigana tondũ tungana ya wanjĩra atĩ arutani marongereirwo mbeca no iria marongereirwo nĩ 500 900 na 1000 na 1000 ajorie tare marahirwo nyingĩ mũno tarĩ ngiri ngana 100 ndikana igana kana 200 na 200 mekĩndũ ĩcio nĩ marahirwo nyongerere nene mũno iria nene mũno no andũ aingĩ maraheagwo 500 manaite rĩu ũnjĩre 5 maya rĩ ona wakĩra bracket ĩyo ĩngĩ tondũ he handũ ũkinyaga ũkambambata ũgũkora mbeca ũranengerwo nyinyi gũkĩra irio ũrarĩ ũheo tondũ pay nĩ ongerereka na SHA na NHIF na ministry NHIF NSSF nĩ ciongerereka tondũ irathi na percentage koguo no wĩkore nginya kamũcara karĩa ũrainũkagia rĩ wongererwo nĩ kũnyiha kanyiha Maraga rĩ nĩ aroria kiugo nĩ aroria kĩũria kĩega na ũririe indirectly tondũ nĩ wambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ maguta Uhuru akiuma marĩ thaa ici marĩ rĩu Maraga aroria atĩrĩrĩ araragia kũrĩa mwena wa Mĩrũ aroragia thirikari atĩrĩrĩ mwateng'erire nĩkĩ kuongerera bithi ya university tondũ thirikari nĩyo yateng'erire kuga atĩrĩrĩ university kogwa iragwa thirikari tuongerere mbeca rĩu Maraga aroria atĩrĩrĩ mwateng'erire nĩkĩ kuongerera mbeca cia university rĩu thaa ici rĩ you are purporting atĩ nĩ mũgũcokia mũracokia thĩ no menya haha hena risk ngũririe hĩndĩ ĩno marongereirwo rĩ ũrauga nĩ ciana cigana ira dropire out nyingĩ mũno nĩ igana mara defaire aingĩ nĩ igana mararemirwo nĩ ingĩ mũno no menye nĩ ũndũ wa ciana ũrĩa cingĩhĩte rĩ no ũremwo nĩ gũkanacokerera koguo ngoro ndũna graduate ngoro ndũnarĩkia rĩ gũkanacokerera wahota gũkanekora rĩu nĩ waikio nja nĩ system haya nĩ mwambĩrĩire kuongerera nĩgetha mũcoke mũnyihie nĩgetha kwĩragwo kũhudwink na gĩthũngũ mũhenie mwananchi atĩ hihi gĩthomo kĩrarĩ na goro nĩ ithuĩ tũrekire atĩa nĩ ithuĩ tũragĩtwarire thĩ na haha ũmenye ciana nyingĩ tondũ tukiuga ũhoro wa C+ kwambata icio nĩ ciana nyingĩ no ũmenye ona arĩa megũthiĩ tertiary nĩ marĩ na path maheagwo njĩra ya gũkambata makinye university na arĩa othe magerete hau nĩ maramenya ũrĩa tũrauga ũguo nĩ kuga atĩrĩ gĩthomo gĩkiuma na bata no thirikari nĩ yakĩagĩra bata yamba yoya mbeca icio yacithamia ciatwarwo vote head mara nĩ mũraka kanitha mara nĩ mũraka empowerment ĩno ĩragwo ni noma si noma nĩ ũraririkana na nyamũ ndĩna thĩna nayo kidogo na ndiuga andũ matikaheo mbeca no ndĩna thĩna no ũrĩa ciringi 64 ndĩna thĩna na rĩrĩ kijana mwalimu ũrĩa baba mũciĩ angĩmwĩta harambĩ nĩgetha mũrĩe nĩ ũru na nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ kũrehe irio mwĩte inyuothe ciana ciothe uge atĩrĩrĩ we Kĩhumo na Wanjikũ witũ na Mwangi all of us tĩrwo rĩu haha rĩ nĩ ndoka kũmũikĩrĩria kanyamũ kanini na inyuĩ mũkĩruta kĩndũ nĩgetha mũrĩe nĩgetha tũrĩe ici tondũ ũcio nĩguo wĩra thirikari na agacoka akamũria noma si noma atĩ we wĩ noma we kijana mwalimu nĩguo ũrĩa ũroka nĩ hakue thĩinĩ okay karatathi nĩgetha tũkĩeherera ndĩtwĩrwo nĩgetha tũmũrĩke aiya mathaa makwa nĩ mathirire kijana mwalimu no wega atũrie kĩũria kĩu Maraga arakĩũria atĩ why Kenyans could be consuming expired drugs karatathi ka namba 5 ũyũ nĩ Auditor General ũrauga ũũ kijana mwalimu tũthi karatathi ka namba 5 na ihenya nĩgetha tuone kana tũgũtia ngathĩci ingĩ kũrĩa tuga Kenyans kana tũgũkorwo nĩ tũrahũthĩra ndawa expired thutha wa ũhoro gũkorwo ũgĩkiumbũka atĩ
mathibitarĩ mamwe are still stocking instead of disposing them. Nĩ riboti yakorirwo ĩkĩhithĩrio nĩ Auditor General Nancy Gathungo thutha wa gũkorwo agĩthũrima mwaka wa ũyũ ũrathirire wa 2024 ũrĩa mathibitarĩ makoretwo magĩtangĩkĩra ndeto ĩno. Ũratuĩka no ndawa moyaga no horo igĩkũ matiroraga nginya date na ndĩciragia ingĩ ona ciendagio already cia expired. No ona tũtanakinya hau rĩ cingĩkorwo nĩ cia expired mathibitarĩ magĩrĩirwo macieherie nĩgetha itige kũheo tondũ rĩu ici nĩ gũkũrwaria makĩria ya ũrĩa uma mũrwaru na nĩ iragwetwo thibitarĩ iria irorio ciũria nĩ Nancy Gathungu Auditor General ta Kiambu level 5 Rosingiti level 4 ici cirĩ ĩno ĩrĩ kũrĩa Kiambu Athi River level 4 kũrĩa Machakos Gatundu level 5 Kiambu Kibewa county level 4 kũrĩa Gĩthumo Kabartonjo Baringo Mashuru level 4 Kajiado atĩ kwĩna ndawa no ndawa ici rĩ nĩ expired kana nĩ thiru date yacio ya kũhũthĩka rĩ nĩ ĩkĩtete nĩ eherete. Ũguo rĩ kĩndũ kĩrĩa tũreka haha rĩ nĩ kũrwaria tũrarwaria andũ mũno gũkĩra ũrĩa megũkĩte marĩa arwaru. Ndio nĩ rorwo mũno makĩria na tondũ health nĩ devolved governance mũrore na inyuĩ arũgamĩrĩri a thibitarĩ nĩ mũramenya mwagĩrĩirwo kũhe andũ ndawa njega mũngĩhe andũ ndawa njũru nĩkĩ nĩ moĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcithũkia ni ciathũka mwagĩrĩirwo gũcite ciathũka cigateo no na he ũrĩa iteagwo tondũ citikĩdisposagwo ũguo tũrũgendeire nĩcio tuinĩkĩrĩrie tondũ hena mũirĩtu atĩrĩrĩ nĩ ũkũgũra nyama ũmũthĩ. Okay, State House spy software dealers passport revoked. Mutumia ũyũ tondũ ndikũmwĩta mũirĩtu ndiĩ no ameka igana nĩ ũkũnjĩra wacuka no wacuka nĩ mĩrĩ wacuka no kĩmĩta wacuka rĩu rĩ erĩga gũthitanga thirikari nĩ tondũ wa deal ahetwo ka macini cia gũka gũtũ spy ũrĩa tũraria gũkũ ũyĩtiguo rĩu rĩ thutha kũmũrĩka atĩ thutha wa deal kau gũkorwo gakĩringa ihiga rĩ he mbeca ahũthĩrĩte na ũguo nĩ akorirwo agĩthitanga thirikari nĩ tũrotera sued 4 senior government officials including the head of public service and the president speech writer. Rĩu rĩ ndakĩrĩ na ararivokĩirwo kĩrĩa passport yake na hau wambe ũnyite atĩ president ndandĩkaga speech yake nĩ kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo koguo maũndũ maingĩ marĩa aratwĩra nĩ marĩa ekwĩrĩtwo atwĩre marĩa ekwendete gũtwĩra. Haya mũtumia ũyũ rĩ marĩ na kandarathi metĩkanĩirie nĩgetha mahote kũrora Kenya ũrĩa marauga rĩ ta ithuĩ tũrakiuga one term nĩgetha magakĩmenyeka na arĩa marauga half term na arĩa marauga two term gũgakĩmenyeka nĩ ame mwena ũrĩkũ spy software ĩyo na kũingĩra mitandao-inĩ ya andũ nginya hĩndĩ ĩyo ũtaramenya nĩgetha ĩgakĩoya tondũ nĩ spy nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ mũthigani koguo ĩno software yarĩ ya gũthigana na akĩheo wĩra no wĩra ũcio ndakinyire gũkinya kũũruta na ahũthĩrĩte mbeca ciake ndakinyire kũũruta. Rĩu aya officials rĩ maramũkanjĩra passport wa mbere we nĩ Mũkenya no hũthĩre kesi ĩrĩa ya Miguna atĩ we aciarĩtwo Mũkenya wĩ Mũkenya wa gũciarĩrwo gũkũ rĩ wĩ Mũkenya by birth na birth right ĩyo ndũngĩtunyĩka no rĩu aya tondũ nĩ matwarwo igoti-inĩ rĩ na kwĩ mbeca marerwo mamũrĩhe nĩgetha mamũcokerie hathara ĩrĩa athire magakanja passport yake ũru kũingĩra nginya Kenya nĩ rĩu erĩ no aikarire kũrĩa Canada actually ona arahingĩrĩirio akĩenda gũthiĩ arahingĩrĩirio tondũ passport yake yarorwo system-inĩ ndĩroneka nĩ nganje. Rĩu no athire igoti-inĩ through mawakiri magakĩaria na Zoom na indo iria ingĩ virtually nĩgetha ahote gũgĩthiĩ na kũu nĩ ta kwĩmũima right ciake iria ciĩ harĩa bill of rights na nĩ ateng'erio mamũteng'erio igoti-inĩ rĩrĩa rĩrĩ na already orĩ na andũ aya nĩ magĩrĩirwo magekaga atĩrĩrĩ kĩhumo maganyitagwo magatwarwo harĩa tondũ rĩrĩ ta rĩu mũndũ ũyũ tũngĩmũrĩha mbeca icio twĩ aiki arĩhia igoti rĩ ĩyo nĩ hathara nene mũno kũrĩ Public Finance Management Act yugaga mũndũ ũrĩa ũngĩ occasion kũũra kwa mbeca cia thirikari nĩ agĩrĩirwo acicokie itikĩũrĩte ciakĩũra nyingĩ mũno moko-inĩ mao nĩ irora mũno tondũ rĩu mĩtugo ĩno rĩ tondũ ici rĩu no irĩrĩhwo nĩũkuona ikĩrĩhwo we
Over 123 million. Taboreke turuga hathi nigetha tuingirie na hindi yo no igua kiria ndawa iria twina cio tajatiri 123 million cingĩgũra ndawa cigana ai bidhaa nyingĩ mũno makĩria rĩu haha na mataikuni mangĩ me haha ai maraingĩra deal na thirikari 45 billion driving license contract harĩa kĩanda people nation harĩa kĩanda he hĩndĩ tũrareheirwo number plate njerũ ngari ciothe icenjie number plate rĩu twĩna njerũ ĩrerwo atĩ nĩ yonekaga wega na ndiũ kauma ndeto no nĩ sawa ĩkĩrĩ o thaka no rĩu nĩ twahũthĩra mbeca no mũndũ o mũndũ nĩ arĩhaga 3,000 nĩgetha ũheo na wona yaga kuma narua rĩ andũ nĩ makiuga ũrĩa magĩkaga nĩgetha yume narua haha nĩ hoka drivers license tiga ĩrĩa warĩ nayo ĩrĩa he ho twaheagwo yarĩ ĩna mbica yaku na nĩ ũhũraga tũrĩthiti hau warĩ niu ũgathiĩ ũkahũrĩrwo mũri tene yahũragwo mũri haya rĩu thikũ ici rĩ ũgakĩrĩnio online NTSA ũgaprint ũgekĩra hau rĩu ĩrenda yũke smart driving na kũrĩ o andũ menayo by the way wambaga kũheo point 20 cigathiĩ ikĩreducagwo kũringana na mahĩtia marĩa wĩkĩte bara rĩu ici tondũ ĩrahũthĩra biometric rĩ niĩ ndiendeka mahĩtia bara nĩrakonya gũtirĩ mũkenya ũtarĩka mahĩtia hau nĩ gwĩtetera ũretetera rĩu rĩ ĩno smart driving license rĩ thirikari nĩyo ĩragĩrĩirwo nĩ kũmĩrehe no rĩu marauga atĩrĩrĩ reke twĩke kĩndũ gĩtagwo public private partnership PPP mũndũ ũngĩ oke atũhe license ici atũhe rĩ erĩhe na mbeca citũ mĩaka 21 mĩaka 21 rĩu ĩyo nĩyo contract ĩrĩa ĩracainwo no warora andũ arĩa mahũrĩtwo mbica hau to tini ndakĩmahũra na tiwe kĩhumo wa mahũra rĩ ona to ũkĩmathome ũkĩone ona ngĩmena rĩtwa hena ũngĩretwo Ngafaid Abdurazak na mũndũ ũretwo Charles Notizaki ũyũ Zaki ũtirĩ ndangĩcika hena Charles ici nĩ ndiru nene mũno tũtwa Zak Charles Alusala na mũndũ ũretwo Jabir Abdul Nasir no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũretwo Charles Alusala rĩ andũ arĩa me rungu rwake rĩ nĩ President William Ruto na mũtumia Rachel Ruto Sharin Ruto hati ai nĩ tũike ũguo atĩrĩrĩ rĩu hau nĩho arakĩrwo tycoons ti tycoons only president na family yake ng'ima nĩ president na family yake nĩwe rĩrĩ at least as contact person for Farid Ruto family in multiple companies ndagũthomera ũ President William Ruto ũyũ mũthomu nĩwe mũcore hau nĩwe wa mbere mũtumia wake Rachel Ruto nĩwe wa kerĩ mwarĩ rĩ tiwe Sharini inake ni Kiruto ti mũriũ nĩ mũriũ na nĩo maraheo contract ĩno ya mĩaka 21 rĩu akĩuga gũkũ nja gũkĩrwo one term rĩ ndũkayũrie kĩũria kĩu wacokerio tama tũikĩrie tũgũka na the standard tama tũikĩrie ndeto icio rĩ mĩrĩ nĩ hega cai kangĩ reke twambe tũikĩrie mwĩrĩ nĩ tũroka ndũgathiĩ haraihu na ndiĩ mũrakaru no nĩ ũrakĩona bũrũri ũyũ ũratemangwo nĩ ndĩracoka Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Gatano tareki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuko, Gĩcahomi, Gathĩgi, Kĩandiga, mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo